Nikuhehire na nĩ ndona njũkĩ ngũhehe. Ndona njũkĩ ngũhehe narĩ ũhote kũhehũka. Gĩtũmi nĩ gathano, na gathano nĩ iheho, na heho ĩno ĩgagĩtuĩka ya gũitĩka. Nayo ndĩra thĩ rĩ, ndĩagaga mũtegi. Nĩkĩo rekei tũke tũtege ndĩra thĩ ĩno. Atĩ Gĩkũyũ nĩ oĩ ndukũ cia kiumia nĩ mũgwanja. Gĩkũyũ nĩ oĩ ndukũ cia kiumia nĩ mũgwanja. Gĩkũyũ nĩ oĩ matu nĩ 24 magatua ndukũ. Atĩ matu nĩ 24 magatua ndukũ. Na Gĩkũyũ ndarĩ na mwaka. Gĩkũyũ ndarĩ na mwaka. Mwaka warĩ wa mĩako ũrĩa wakagwo nĩ aka. Ũrĩa wakagwo nĩ aka. Ũcio noguo mwaka ũrĩa marĩ naguo. Nĩ mwaka ikũmbĩ rĩhana atĩa? Mwako ũhana atĩa? Kwoguo mwaka warĩ wa aka gwaka. Gĩkũyũ akoragwo na imera. Nacio imera rĩ, ciarehagwo nĩ kĩro. Gĩtũmi kĩmera ti magetha. Kĩmera ti magetha, na kuona kĩmera ti kũrĩa. Kwoguo Gĩkũyũ nĩ arĩ na imera. Nacio imera rĩ, ikarehwo nĩ kĩro. Kwoguo kĩro nĩgĩo gĩũkaga kũmwĩra gĩkĩro kĩrĩkũ. Nacio imera ici rĩ, cianjagĩrĩria kĩhu. Kwoguo rĩ, kĩhu kĩa mbere rĩ, gĩakoragwo hĩndĩ ĩyo. Kwoguo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwakoragwo na kĩro kĩa mbere. Na haha ũmũthĩ ũyũ tũrĩ gathano rĩ, nĩ kĩro gĩa gatano. Na kũringana na Gĩkũyũ, ndari ithano nĩ kĩgongona. Na kwoguo Gĩkũyũ-inĩ ndaigagĩrĩra kĩgongona igũrũ rĩa kĩngĩ. Na gathano gakoragwo karĩ kĩgongona kĩa ndũire. Na kwoguo Gĩkũyũ ndatabanagia magongona hĩndĩ ĩyo. Kwoguo gũtirĩ igongona rĩatabanagio nĩ Gĩkũyũ. Rĩothe rĩanongorio kĩro gĩa gatano. Gĩtũmi hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo arĩ rĩo kĩgongona kĩa ndũire. Atĩ hĩndĩ ĩyo gathano nĩ kanyitanĩte. Kwoguo andũ nĩ anyitanu. Andũ matirĩ na ũrugarĩ. Kwoguo nĩ magucĩtie heho. Na kinya mĩrorere rĩ, ndĩarĩ mĩega. Gĩtũmi nĩ gũkire kwagĩa thatũ. Nĩ gũkire kwagĩa kĩbii. Maga kuona wega. Kwoguo ona marĩa marĩthiĩ gwĩka rĩ, matirĩhota gũkorwo mena wagĩrĩru. Gĩtũmi matironeka wega. Kwoguo nĩkĩo Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũganda kũrĩa rĩ, na kũnyitana kũrĩa rĩ, na nĩ hĩndĩ ĩyo ndũire nake areka magongona make rĩ, Gĩkũyũ akaga gwĩka nake magongona make rĩrĩa ndũire areka igongona rĩake gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa gatano. Nĩkĩo gathano. Atĩ gĩkĩro kĩa mbere nĩ kĩhu. Gĩa kerĩ nĩ mũthatũ. Gĩa gatatũ nĩ mũgĩra njĩra. Gĩa kana nĩ gathathanwa. Gĩa gatano nĩ gathano. Gĩa gatandatũ nĩ mworia nyoni. Kĩa mũgwanja nĩ mũgaa kana kĩhukeri. Wa kanana nĩ mwonia thenge. Wa kenda nĩ kanyua hũngũ. Wa ikũmi nĩ gatumu. Wa ikũmi na ũmwe nĩ mũgaa. Wa mũico na nĩguo wa ikũmi na kerĩ agagĩkorwo nĩ mũgetho. Na mũgetho tiguo
imera, mugetho tiguo imera, mugetho ni magetha. Kwoguo agagituika ni eherania na magetha, agathie kwanjia kiro kingi kieru, kwanjia kihu. Kwoguo macio mothe Gikuyu ndahitirie, macio mothe Gikuyu ndahitirie, no hagicoka hagiuka ungi Comba wa Gatua Arogi, agiuka agikua ugi uria tari wake, agithia akiucenjia. Angikorwo matuko maya mangi mothe ndahititie ri, ma nduko cia kiumia ari 7 ri, ma matu 24 ri, me ma nduko ri, ma mugetho mari nduko 365 ri, haha hangi hacoka hatuika ati ndaramenya uria arauga ni atia, ati kimera giki gia gatano, kimera giki gia gatano giukanitie na igongona, giukanitie na igongona, na nirio ndangiahotire gwika igongona ringi Gikuyu gitumi nduire ena igongona riake, nduire ena igongona riake ria, na nicio ngemi ithano aricio hindi iyo gathano, ati nikuheire mwiri we kunja waga urugari, mwonere wa maitho wa kundera, gitumi kibii na heho nigiitikire, kwoguo ndarona wega, nake akirugamia ati magongona mothe matari nongorio, magongona mothe matari nongorio ndarongoreirie, gitumi magongona ma nduire matiri nongorio na gutiri hindi marugamaga namo. Ni andu anja kuona kahinda ka mweri riu ni igongona ria nduire na ritiri nongorio. Igongona ria kuohoka riu ni igongona ria nduire na ritiri nongorio. Igongona ria kuhuruka riu ni igongona ria nduire na ritiri nongorio. Kwoguo gathano magongona maria matabanagio no macio ma nduire, magongona matari nongorio. Kwoguo ndungirongoreria mweri uci gikiro kiu kia gathano, namo mweri uthiaga hindi iyo mieri 12 nicio nduku 365 ati ko mweri weraga nduku 28, ona mutune ni agihotaga gwikira mambura make muthenya muna agithondeka iyo yitagwo kalenda, no riu ndangihota gitumi ni gweterera arieterera riria mweri urionekana niguo ahote kumenya nduku iyo ni iriku, gitumi ko ni ithiaga nduku 28 ni agihotaga guthie acionganiririe na akahota kumenya muthenya uria agiriire gwikira mambura make. No riu ni gweterera etagirira awone niguo amenye haria waumira, tondu ndweraga nduku 28. Giere ati kiro arikio gia guka gutwira gia gatano, twagaga gutabania magongona ni undu wa uigiririki ucio wa gukorwo wina kibii na wina heho, na ukaga kuona wega maria mareka uria, gitumi riria urugari uri hindi iyo urugari ukoragwo wi rwere rwa rugongo, na wakorwo wi rwere rwa rugongo, o uria wi rugongo noguo gukoragwo kuhehete. Kwoguo gugaitika kibii na heho, nirio tugaga ati miruri ya riua irathakira kundu twitaga cancer. Hindi iyo nayo kibii kiu giaitika gigoka guku kiheho na ba, andu magakorwo mekunja, niguo turigicoka tuthie tuingire Mworia Nyoni, ati ni undu wa indo ici ciothe irahehete ri, ikanjia kuora tugakorwo naho ni twaingira Mworia Nyoni. Kwoguo kimera na kiro ni ngurani, tuthiaga na kiro na gitirihagwo mugetho tukanjia kiro kingi kiega, no ndirathi iria itagaga mutegi.